MATAWA ngiri ithathatũ ma gũtũmĩra hinya wa RIUA nĩmo marĩkĩtie kũgathĩkwo wondi-inĩ ciothe 60 kaunti-inĩ ya Kiambu. Ikinya rĩrĩa rĩnyihĩtie ngarama ĩrĩa kaunti-inĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩha kambuni ya Kenya Power, mbeca iria rĩu irĩtũmĩkaga kũgacĩrithia motungata sector-inĩ itiganĩte Kiambu. Gavana Kimani wa Matangi augĩte gũtirĩ rĩngĩ matawa ma kũhũthĩra thitima megũcoka kũgathĩkwo ceceni-inĩ cia thirikari na mĩkĩra-inĩ ya bara. Thirikari yake ĩgĩtanya kũrehe ũtheri kũhũthĩra matawa ma solar mbere ya mwaka wa 2026. All our street lighting now we are doing solar, and our people have witnessed that as of today we have installed more than 5,000 solar street lights. We are installing another 4,000 commencing this week. And starting August, we install another 4,000. So this 1 year, we're able to do about 13,000 solar lights. We have solarized more than 15 boreholes as of today. ITEMI-INI rĩa kerĩ thirikari ya Kiambu ĩtanyĩte kũgathĩka matawa 8,000 nĩguo kũnina thogora wa ciringi mirioni 300 iria ĩkoretwo ĩkĩrĩha Kenya Power. We were paying bills, electricity bills, of about 700 million annually for the services that the county delivers. For a county that receives about 12 billion in annual disbursements, with a wage bill of about 7.2 billion and a recurrent expenditure of close to 3.8 billion. That means that the only amount that was being left for development was barely 1.5 billion. Kiambu ĩkoretwo gũmirwo nĩ moritũ ma ngarama nditũ ya thitima, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma thitima kũhorio mahinda kwa mahinda. If you're going to go then into that same kitty and remove 700 million to go and pay power bills, then you're basically living from hand to mouth. That is why I came up with the agenda of transforming our power source from grid paid power for public lighting to solar lighting, which is indeed eco-friendly. Ihinda-inĩ rĩ matawa ma kũhũthĩra hinya wa thitima Kiambu nĩ makĩria ma 19,000 na marĩa makoretwo magĩtũmĩra mamirioni ma mbeca kũramatwo o mwaka. We've gone solar as Kiambu because now we are utilizing the solar energy, which is renewable and clean energy. Also, you will note with solar, the light is continuous, whether there is the grid power is there or not. The light will automatically go on at night and switch off at morning hours. Thibitarĩ cia Kiambu nĩ cikoretwo igĩtũmĩra mbeca nyingĩ makĩria ũtũmĩri-inĩ wa matawa ma thitima, ikĩrũmĩrĩrwo nĩ ceceni cia kũng'ethanĩra na mwaki na kambuni cia ũtambia na ũheani wa maĩ. Mbeleni tulikuwa tunafunga kazi kitu saa 1 ama saa 1:30 juu tulikuwa tunasikia kesi tofauti hivyo. Unasikia kuna mtu ameuawa pale chini kwa daraja, unasikia kuna mtu amechapiwa hapo, vitu kama hizo. Lakini saa hii mambo imekuwa vizuri juu manake tuna usalama, mataa iko, tunapiga kazi mpaka saa 6. Wakati wowote tu ukisikia kazi umeitiwa unachapa. Uongea ukweli, sababu sasa hata mtu akitembea hapa ana feel secure, na pia unaona mbele, na nafikiria hata wakaaji wa hapa wamefurahia hii mataa, sababu pia na inatumia solar, so hakuna maneno ya kukosa stima ama nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua.